Ngatho cia mwanya mwiroreri ni twacokereria otora ngukwirite ni ati gicunjini giki gia gatatu ni tugukorwo twina mweini twendete ogwitwo Karwigi na riu ni arikite kuingira thiini wa studio kindu kia mbere tugwika tukumenyana nake tondu no korwo hihi wanamuona no ni kuri hihi mundu ungi utamuonete kana hihi mundu muiguaga no ndari amona riu ego thiini wa studio cia Gikuyu TV tumenyana nake makiria na agituhe karugano gake kanini na agicoke agitwire kwao ri mareka atia kugiriria kingoki giki gitigatambe na thutha ucio ri agitwinire nyimbo ciake ciganona iria tugwitikirio ni mahinda na mathaa nie ndi ndiracenjia ritwa ngetwa Makombe Pilot na yo tabarira ni ya gukenga kenga umuthi ni Friday tariki 24 Karwigi no agithika ndageithika karibu sana goko wa Gikuyu TV thank you muno na wendi kuga we mugene ni muno goko ndi mugeni goko ni okite goko ringi na ngikiona mundu roka handu na agacoka ringi ri ni kuga mundu ucio ndarakaririo ni handu hau mucio ni mucio mwega biu niguo ni mucio wa Mugikuyu ni mucio tutungagwo wega ona ndi mukundu gikombe gia cai niguo ni kwega biu thank you muno mundu ndangigua aikarite na kuja aikite wega koguo no mwaka tuikare tukaga guku mundu wa kwaraniria na mwiroreri wa Gikuyu TV niguo nigetha tuikare tukimenyanaga na tukimenyaga maundu maingi mega yumira muturire niguo na watigite tuli studio nguru na no age ukora twina mucie mweru ni ekite undu sisi no agira sisi no agira biu na Ngai ni ekite undu niguo Ngai ni mwega na ni mwihokeku mundu wothe wa mwihoka gutiri hindi amutiganagiria riu ndureke kuhe kanya gako kigeithie mwiroreri wa Gikuyu TV umwire Peter Karwigi no na kuria umite mwiroreri wa Gikuyu TV kwa maritwa makwa njitagwo Peter Karwigi ndi muthuri itha wa ciana igiri na mutumia umwe witu ni Ruiru handu hetagwo Kamakis no tene gwagitagwo Gitambaya ku ni ko njikaraga niguo koguo na ngoragwo ndi muhonoku ndi muini wa nyimbo cia kugoca Mwathani nyinaga ngimenyaga ndi muini muhonoku thank you muno waiga uciarirwo kuna mwana wa Ruiru njiarirwo mwana wa Ruiru ngakorwo ukurire wendo ri waima ku ati ugathi Nyahururu ugacoka ningi ugacoka ringi ugathi Thika ndana ndanathi Githurai kwacu no ngiona mathabu maria ndirariha haria ndaikaraga na mbeca iria ndirariha no undu umwe na guthie mucii ngiona ingikorwo ngiriha nyumba na ndihe ngari ni hathara gukira ha ndihe ngari ni ngome mucii niguo ngiona riu mathabu makwa makingira na uguo nituika mundu wa guikara gicagi tutaririe o hanini tondu nitwendaga kuhe mwiroreri kirigiriro na mwihoko na amenye ati rucio rwake ni rwega kuri umuthi ni nyendaga muno kumera maikarage metikitie Ngai ati Ngai no amekire maundu manene tutaririe hanini muturire waku utanatuika muindire ni uri karugano wanagiginyana nigetha ukigeria tupweje muthingi wa muturire waku Makombe ingikura itano wa Kiremba ni gwitu guciaritwo kuria agathureki ndari makanga ha Githurai hau bathi icio ciuka Nairobi ciatagwo cia kona hari jesi etagwo ya kona mbaya ndari umwe wao koguo ni ngereire maundu twiho jesi guikara kona mbaya ona ti jesi ona thaici etagwo kona mbaya etagwo kona mbaya na gugakorwo na gatura getagwo kona mbaya na ni gwakoragwo gwi kuru tondu ndungingirire hau utaturinite kindu no mwaka ungiaturinire defense tondu no kumire haro yo hindi yothe no kumire undu uria we uterigirire guikara twisa wi hau ikare wiritha niguo na riu hau ri ni maundu mariku maingi macemanirie namo kana he maundu mendete mahanagite ta mangi gute ki muturire okay ni ndianyuire muno ndanyuaga ndari mwitigiri Ngai ndianyuire muno no hari hatumire riu njuge ndikana rugama stage icio ringi ndenyo mo ndanyitirwo maita matano kanyitwo gathi karitiro 200 ukanyitwo 200 karitwo no rathukuma 800 ngiona handu haha ona ninjikire ni thire hathara muno ndirikania na umakanga na ndatuika wa kurikania na umakanga ri ngihoya Ngai ndire muhonoku hindi na Ngai ndikenda haha ndathie muthenya umwe gwi Sunday rucini he murata wakwa okire na thaici ni muni akihonokire akindehera sanga rucini thaiko bilevo Sunday ona utiare thaiko bilevo kwari gugiuka gukia nginyua no hindi ndanyuire ri ngiona mundu ucio ni agua uru muno ngira Ngai ndathie kuhonoka o haria ndikora kanitha na tondu ndakire murebi ndagithire
tuko cio koguo gutiari kanitha nyuko koguo ona yamba kuonia riu kwina kanitha ni gukire haria ndathire ngihurukira uguo ri to ndanyuite muno ri ngikoma ndira riu gukuhe karugano gakwa ga gutuika mukorino niguo ndakoma ri haria ndaiguire ria keri ri ndaiguire akorino marahura ndarama na tondu ni nderite Ngai ni nguhonoka ngioha kiremba wa kiremba ngituika mukorino no riu thina wari riri to hande na maurefi mau ndiaririkanaga muthenya uyu ungi ndahonokire Nikoro yajeria rohira kiremba wewe na wahonoka na wariganirwo tondu urebiria sangadira ima mwiri na he kindu kingira gukuria ikagugaragara ka magegania muno ukariganwo ni warahonokire andu aya ari akurino aya wakorire ri matia gutire mauthe makirora makiona uyu ni gututhakira ni murebi hasa matiendeire mauthe tondu gwiciria ona aria mahotha aria kiremba kiria ndohirwo ri kiahothanirwo ni aria moka kwirorera hau haya tondu he andu toria gwiciria ona thi hawa rukemi ukona tiga andu aria me kanitha ri hena angi mokaga ni mundu atwa kuhonoka ri akurino se mahunjagiria nja ri andu ni hari andu makoragwo ni akanitha ucio no matiko wa kanitha ri mokaga hau nja acio mahothanirie ngioho kiremba hau tiho bare ri bare yari riri ndaririkania ndia muhonoku na nginya kiremba ndiwikua Risa kwa kijagira hau ndo ndagithogothanirie ngikara uguo ngefundithagia nginya Ngai agioka na atiriri he andu mwari nao jeci o baiga mwari nao hare kona baya na andu angi we arataku na aria hihi mwangikunda nao makuona wena kiremba ri na magacoka makona tikiohe wega ri gutire ciugo maikagio uguo ta cia gukunyururia mona ndoha kiremba muthenya ucio ri ni Ngai wokire thiini wakwa tondu hau ngirenga icera na ngihoya Ngai ngimwira Ngai riu ni ndirahonokire na ndiri wira Ngai hau niho anjiri ndaheirwo kawira ga kuruta nduta wira ngiriho 800 ndariho 800 ngithie ngigira itenge ngiambia kururia ndagurire macuka meho mo ciringi 8 hindi iyo ngura macuka ngiambia kururia macuka ndoruria macuka ri ma mbere ndoruririe macuka makeri uri haria ndagurire yanjiritie kwendia macuka endia itenge na ndige kwira no na thaici kamuti ngiambia kwendia itenge ndorori itenge ndona mbia itahana mbia ndekoraga thutha wa mathaa meri ndina 5,000 faida thutha wa mathaa meri 5,000 faida ndugona mothie Dubai guthama ndakire mwanake by the way ndiguthama ni ndomiriria Ngai oka ndathimite koguo Ngai ngihena rugano rwakwa Ngai ni angirite ikiro nyingi piu hihi kuri mundu uguo woneririe kuria karwe giathire acio mwakoragwo nao na makirana karwe giatongire muno hatiri mundu wagarurukire ni tondu wa korora mithiere yake riu muthuri ura wanjitite utuko tunyweri ndianinire mweri itamuhete kiremba na ni referendi tha ici na ni ndi mundu wa kawaida aiya ngibua kiremba tukiumaniriria nake itura ritu tukiumaniriria iwe ni agitukire referendi ni karuge ndirio mumemba wa kanitha na ndio wamoire kiremba hihi ni aririkanaga hihi ni okaga hihi kegugurire kanyamu ni aririkanaga ni murata wakwa muno na nitukwaritio muthi ni aririkanaga na ngeranga nona ngamwira nona kuria Ngai aturutite to gakundaga nawe mundu wa Ngai niguo na no nyende riu tugiuka gukinya handu nigetha guine ri tambo twiri atiriri riu kanitha ri ari ikuria hari honokeire ni handu nja niho wambirie kurumirira gutuika gucira Sunday nya ngena ti hega to no kura ndo mwanake riu ngiona no njenjirie kanitha ngicenjia kanitha ndacenjia kanitha ngithii uguo nyimbo ndatungaga no ndagitungaga cia mwena ucio ungi wenda kuina ndasi muthungutho ucio ngitunga ri ngeaniria ngiambia gutunga gospel ndatunga gospel ego ndathire kwa nyoike ndigukua na githakira wega muno ngituika mwini wa gospel haracaga saini ongiaga mbeca cia video
aya na tutigereire itege iragurwo kugurwo kae ningi Kasire. Ario ni kidi. Ndahara ndiarira okay nari mwanake ndia banga. Ndamenyete kwi manage. Ndiamenyete. Riu ngikira kaharambe ngiona 18,000. Mwathari agoca. Ameni. 18,000. Ogacagaca nio kazi ni yakwa ni aruta wira wa kuoya video cio hiki. Kejira ona ndigũkũrĩhia rĩu ngũkũya tũhũĩ tondũ ũrainire kazi ni ya gĩkeno mũno ngĩiguaga nĩma Ngai ũyũ nĩ ũrĩa tũtungataga kazi ni ndagũkĩnjoya na kakamera keho kanyitagwo rwĩmbo nĩ rwathakwo kwa redio no wanengera mũndũ video ĩyo rĩ itirahanana itiratwarana nginya ngĩkĩra Ngai hau tihonde na Ngai agĩkĩndu koguo kwoire tarĩ ũhiki anjoire tondũ yo hiki no weri kioneki giake kiari yanyitire na ni atiriri haya ndo wakiruta rwimbo na rwetekirika rurathaka redio-ini video na rwarutirwo njuru hihi ugucoka wo ikinya ririku ndatigania na rwimbo rungi ikara miaka 3 itakuina niguo Ngai aheire rwimbo rungi na tukionana na Solomon kijora video njega kiambia gwitikirika ngiambia ukora ni ndiretwo kundu tofauti ndiona tofia no na rugo rwimbo rutia ngurago ndo ndari ndairite kisasa rwimbo ni ndiraheo show no rwimbo rutiragurwo koguo aya angi makiendia CD no ni ciaguragwo kwa kahinda kau ri ni no ndihirwo ucio niguo ari thina koguo ndathia kuria ndirarihwo rwimbo kisasa kiu kagiathiaga atia ruru ukoneka tata mukuri no winete inaga kuma hindi ya maithe maitũ twatigire njĩra ciake Ngai Jehova arauga tumucokerere nake nĩ gũtũcokerera o mũndũ ena njĩra ciake gwetha mbeca ciothe cia gũthira maundu ma Ngai mukiga kando mucokerere Ngai agucokerere tiga kunege na ni maria mothe wiuragerera ndainite kau no wari wega by the way onokorwo yagorirwo itengeneza njia rikoguo bataragira andu makarigo nake karuigi karainire rwimbo ruhana ati no yuthi yuthi ndiguraga yuthi ndiguraga no gukenerera no Ngai andeithie tukamba guikiria na rwimbo rwaku rwitagwo turiaririkane koguo rundu rwenda utugutirio hanini twikirirwo mwena uria ungi ni tugucokereria Roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa ndoka gũkwĩra wĩ mũririkane wĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru mũrũ na mwarĩ tũrĩaririkane mũrata wakwa wĩ mũririkane ona niĩ ngwĩre ndĩmũririkane rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩagĩrĩru tugoce Ngai tũrĩaririkane Gato cia mwanya mwiroreri ni twacokereria na no wakĩigua kana nĩ wĩonera rwĩmbo rũu tũrĩaririkane thutha wa mũndũ gũtoka rwĩgĩ kũina rwĩmbo rwa mbere na agakĩoerwo nĩ kazini yake video ihana ya ũhiki nĩ agĩcokirio kuo rĩngĩ thutha wa kũhũmũka mĩaka 3 tweragwo atiriri ũgĩũka Nairobi ũre tondũ rĩrĩa twamenyaga Nairobi tweragwo ũngĩkora wĩ Nairobi gatagatĩ wambe ũhinge maitho wahinga maitho second cigana ona wahingũria ũkaririkana harĩa ũrĩ rĩu nake ambire kũhana ta ahinga maitho mĩaka 3 no agĩcokereria no akĩona nyĩmbo iria rĩu arakũrehera koguo ona we ũngĩaga gũkua ngoro ma kĩoneki gĩaku no gĩgakinyanĩra mũndũ gũtoka rwĩgĩ tucokererie harĩa wagweta atĩ nĩ mwamenyana na Soro na rĩu nĩ akũrutĩra rwĩmbo rwega na no wambĩria gũkena rĩu nona kweri rĩu no nyine gwĩtwo rũrũ kĩaga kũkĩgũrwo no ngĩkĩheo show ngĩina rwĩmbo rũngĩ rũrũ rũrĩa rwatũmire kũmenyekana nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Karwĩgĩ rweragwo ainagwo atĩa Mutumia waturite akugite
miaka 18 mwatũngana na kĩo kĩmũhonia agĩthiĩ arũngarĩte nũngĩra mũtũrĩre wakwa nũngĩra Jesũ wakwa nũngĩra warũngĩire mũtumia kungĩte agĩthiĩ arũngarĩte kanĩpa kwendirie tũcidi rĩu twakwa rĩu ũkĩendia ũkĩigua cama wa kwendia cama wa CD rĩu kwani mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo 2015 nĩguo ndarutire nũngĩra 2015 na rĩu ũkĩona rĩu Karũĩge ndambĩrĩria kũmenyeka koguo wĩini ũyũ ndokaga kana ũndũ ũyũ ndokaga gwĩka ũndũ ũyũ ndũrarĩ wa tũhũ kĩama kĩa mbere kĩaringĩkĩire rwĩmbo rũu rwaiguirwo nĩ mũtumia redio-inĩ akĩndĩhĩra video njega haya akĩringwo hau nĩho ndarutire single yakwa ya mbere mũndũ anjĩra rwĩmbo rũu nĩruo ndĩrenda nguoithie video o ũguo tu nagĩetha mũndũ wa video nagĩetha venue niĩ ndathire o kuoyo ndaiguire wega mũno na ngĩheo cia mũndũ na ngĩheo cia mbaitho egũkũrehera video na nginya akũhe tigiti nginya venue tigiti nĩ kũgĩrwo na ngari atĩ kũgĩrwo nĩ rwamũhutĩtie haha rwamũhutĩtie nake he andũ akungithĩtio nĩ ngoma akĩigua message nĩ yoka ya gũtũma arũngare na rwĩmbo rũu nyĩmbo ikoragwo ciũrathi nĩguo ndaina rwĩmbo rũu rĩ ndainire ona niĩ ndĩrĩ othe hau noho Ngai ambirie kũnũngĩra mũtũrĩre wakwa rwĩmbo rũu rũtaninĩte mĩeri 3 rũkĩngũrĩra gakari o rwĩmbo rũu koguo Ngai no mwĩhokeku nĩguo na nĩ nyonete Ngai kũgerera wĩini-inĩ na thutha ũcio waiga nĩ 2015 thutha ũcio ũgũikara ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũu ndambia kũrekereria single ngĩrekereria no rũtirĩ YouTube ndiũmenyaga rũrathire kũ no rũrakire kuo ngĩruta rũngĩ rweragwo eheria ihiga mũtũrĩre-inĩ waku eheria ihiga maica-inĩ maku eheria ihiga nĩguo ũrathimwo ũrũgarũge no canjamũke ndaheana rũgano rũrĩa rwa Jesũ akĩra Mariamu meherie ihiga nĩgetha kũrĩa kwa Lazaro rũgano rũu nĩruo ndaheanĩte na ruo rũgĩka wega rũkĩ-maintain rũu rũkĩ-maintain media na thutha ũcio ngĩruta rwĩmbo rũngĩ rwetagwo kĩambĩrĩria kwarĩ kiugo nakĩo kiugo kwarĩ Ngai na nĩkĩo kĩndũirie muoyo na nĩkĩo ũteithio wakwa rũu rũmĩire na rũngĩ rweragwo njarĩrĩria Mwathi njarĩrĩria Jesũ njarĩrĩria torĩa warĩrĩirie ciana nini ũkiuga ũthamaki wa igũrũ nĩ wao ndarutire 2019 twakinya 2020 na 2020 rĩ nĩcho nĩ ũkũnjĩte wĩna kĩndũ kĩerũ no tũtanakinya hau rĩ ndũmĩrĩri cigana na gũthoma na ndarĩkia gũcithoma rĩ nĩ gũcoka ũtũhutĩrie rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo tũrĩ a Ngai nĩgetha rũu rwa 2020 rĩ tũke harĩa kabati-inĩ ka mũico koguo tũrore ũrĩa andũ maraiga hanini haha ũguo na twarĩkia kũrora ũrĩa andũ maraiga tũkĩingĩre rwĩmbo-inĩ ũtũhutĩrie tũrĩ a Ngai Sami wa Hell's Gate akaiga ekũrĩa mwena wa Karagita Naivasha na nĩ arakena mũno nĩ gũtwĩrorera haya mũndũ ũgwĩtwo Dan mũteure akanjĩra mĩtambo-inĩ akenete mũno nĩ gũkuona haya mũndũ ũgwĩtwo Kathiji nake ekuo mũno mĩtambo-inĩ he ũngĩ haha ndananjĩra rĩtwa rĩake no mĩtambo-inĩ Jithubu Gatũngi Msafi akaiga show nĩ njega na nĩ akenio nĩwe mũno haya mũndũ ũngĩ haha araiga nĩ akenio nĩ karũgano gaku mũno no ndaratwĩra rĩtwa rĩake andũ nĩ aingĩ mũno matwandĩkĩire Pastor Duati wa Maranatha asante sana na haha he mũndũ ũngĩ ũretwo Grace wa Naivasha asante sana Grace wa Naivasha
Tunyamũ tũrĩa aratũma haha rĩ mũndũ ũgwĩtwo Karũĩgĩ. Nyamũ tũu rĩu mũndũ ndamenyanagia ũrĩa tũrauga. Rĩu bindaga ũgacokio ta kau wacokia. Rĩu tũrauga ndaramenyania na atũmĩte Karũĩgĩ haha. Ĩyo nĩ rogo yakwa by the way. Nĩ rogo yaku? Nĩ rogo yakwa. Karũĩgĩ atũmĩte Karũĩgĩ akĩrĩ sawa ũyũ. Watching from Karagita ũcio nĩ Samuel Hell's Gate JJ Transformer akanjĩre kũrĩa Gacui Ndagũreti ati nĩ ndarathimwo ũcio no aretwo anga Gladys thank you muno na andũ angĩ aingĩ muno maranyandĩkĩra makanjĩra nĩ marakenio nĩ we na wĩinu waku atĩ rwĩmbo kwagĩra asante sana nĩ gũthondekwo mũndũ athondekagwo nĩ mwathani okay asante sana aya andũ ningĩ maratwandĩkĩra no rĩu ndenda rwĩmbo rũu rwĩtwo tũrĩa Ngai nĩruo ndenda ũtũhutĩrie o hanini mtoto wa Sonko ndenda mũndũ gwĩtwo Karũĩgĩ ũtũhutĩrie nĩgetha Ibra nake mwena ũrĩa ũngĩ atwĩkĩrĩre rwĩmbo rũu twacokereria rĩ rĩu tũkĩrugũrie rũrũ rwaku rwerũ. Okay, itanaruhutia gĩtũmi kĩanyu nĩ rwĩmbo rũu rĩ nĩ corona yoka andũ mambirie nĩ hĩndĩ ĩno corona ĩrarĩ igũrũ ona video twathiaga kuoya ona guoya andũ nĩ mekĩrĩte corona mũno andũ aingĩ mainĩire corona no na nĩ ngĩririkana ndĩroreire TV-inĩ ũguo rĩ corona ũhoro wa corona ũkĩkwo atĩrĩ Ngai akĩnjĩra atĩ taririkania andũ arĩa nĩ akwa nĩguo ndarutire rwĩmbo rũu ngiuga arĩa othe twĩhokete Ngai moko igũrũ twanĩrĩra ithuĩ tũmere tũrĩa Ngai Ngai ũcio kĩhoti wa mothe tũrĩa Ngai ithuĩ tũrĩa Ngai ithuĩ tũrĩa Ngai ithuĩ tũrĩa Ngai ngĩmaririkania tũrĩa Ngai. Thank you mwĩroreri rwĩmbo rũu rũraiga tũrĩa Ngai na nĩ rwangenia mũno tondũ andũ aingĩ makoretwo makĩinĩra corona andũ magakĩgoca corona mũno nginya Ngai akagĩrwo handũ no nĩ atĩrĩrĩ ona corona ĩkuo rĩ nĩ wega tũkamenya atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ tũrĩa Ngai na tũtikũhukio nĩ corona. Ndakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Karũĩgĩ na tiga nĩ ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩ tũngĩarangia no rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ twĩre rwĩmbo rũrũ ũrarutire naruo rũretwo atĩa? Rwĩmbo rũrũ ndĩrarũrekererie mũthenya wa ira rũretwo wĩ mũhotani atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli maumaga gwa Firaũni rĩ thutha wao nĩ makorire maumĩtwo nĩ mbũtũ ya Firaũni yũke manine na mbere yao magĩkora Iria Itune koguo magĩkorwo gũtirĩ kũndũ kũgĩthiĩka na mĩena kwarĩ irĩma koguo marĩ handũ no kũragwo mangĩoragĩrwo no rĩrĩ Musa akĩmera atĩrĩrĩ nĩwona arĩa mũrona harĩa mũtigacoka kũmona rĩngĩ tondũ marĩ mwena wa Ngai nĩ ahotani. Good. Nĩgetha ũtũhingĩre na rwĩmbo rũu rĩ reke tũkũrĩkĩrĩrie na rĩrĩ inda gũcokia ngatho na kana hihi kũgeithia mũndũ ũmwe kana erĩ na tũkĩmere atĩrĩrĩ Karũĩgĩ mũndũ wa kũmũbatara rĩ angĩmuona kũ? Okay, gũcokeria ngatho mũtumia wakwa njokerie ngatho Gĩkũyũ TV nĩ kũhe kanya gaka nĩguo Karũĩgĩ ũngĩmwenda no muone social media Peter Karũĩgĩ wothe ũngĩandĩka Peter Karũĩgĩ nĩ ũkũmuona na nĩ ndutaga wĩra ũngĩ nĩ wega kũgweta nĩ wega nĩ nyendagia material cia gwaka nĩ marori mau ma gũkua material na nĩ njakaga nyũmba ngĩendagia ũguo no tuonere tũwĩra tũu tũngĩ nĩguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we mũini nĩ tũĩ aini Ngai nĩ atũrathimĩte na nĩ tuonaga mbia no geria atĩrĩrĩ tiga kũiga kĩrĩa gĩaku mwena ũmwe geria kũruta kawĩra kangĩ otorĩithio na wendio nawe mũsafiri geria kũruta kawĩra kangĩ nĩgetha kũngĩthũka mwena ũyũ wĩna kũngĩ gwakũrĩra ndacokia ngatho mũno nĩ mwĩroreri kuoya kanya kau na kuoya ndagĩka ciao magatwĩrorera Ngai wa muoyo amũrathime harĩa hothe mũrĩ na mwararamĩrie mĩhaka we wagĩte mwĩhoko kiugo kĩrĩa ingĩkwĩra tu wĩ mũhotani no ũririkane ona kwĩna thĩna ũcio wĩ wa Ngai na Ngai ndangĩreka ũconoke nĩguo tũkĩrĩkĩrĩria hihi nĩ ũrĩ namba hihi mũndũ agĩkũnyita nayo he mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria? Nĩ ndĩ namba ya thimũ yakwa nĩ hũthũ mũno nĩ 0718 9054 Kinoti 7 1 8 954 namba yakwa rĩu rĩngĩriganĩra 954 aya thank you mũno mũndũ gwĩtwo Karũĩgĩ na Ngai agĩkũrathime nĩ tondũ wa gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV
ni ndakurire goko ni mucie na wira ucio waku ni njui he mundu watuma okire eribaribe rukungu tondu eka mathabu kuma kuhonoka wi muriu unyuite mung'ari na thutha ucio ukambia kururia macuka ngai agathie kurathimite uguo na niyo riu haha muthenya wa muthi nduhoyaga uguo ndanainira Gibaki president Gibaki kuma urebi-ini ndanarianira na muthamaki ni urona uguo ni njui ni kuri ngai na ti koina guku no he koina gwa koina cerehe-ini ari State House ni ko ndanaina State House koguo ni eno tiganu ni ndu riku wahanikite uthie kuu yo ndimenya ari cia ngai ora ndingeuka maundu maku mothe marekika kienyeji ngoro ria ndainaga ri utingiandwarire kuu to rwari ru rwa kisasa ndwararia atia ngai ri mwihoke onaga ithe wa Jimmy takenagio nagonake thank you tukurikiria hau ndu mahinda na mathaa koguo wiharirie nigetha utuhutirie ru rweru nigetha tuhinge naruo thank you mwiroreri ni twakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera watuhe mathaa maku mahinda maku watuthikiria ni njui no gia na mwihoko wamenya atiriri no korwo ugaga atiriri toko ngai agaku ndathima tondu ndahonokire ndi muriu uyu muira haha ati ahonokire muriu no muthenya wa muthi uyu ni ohaga kiremba na ndahota kuha kiremba no ni oyu gukioha riu no ni akihete wega na toguo wika ngai akamurathima na nyimbo nyingi cia kugoca mwathani na toguo wika agakirathimo nginya na kawira kangiarutaga koguo kwa ngai ri ndungiagia we wona ata uranogio ni kwa ngai niwe kwamenya ndungiagia nikio ngwiraga ngiuka gukuhe mwihoko na kirigiriro ngatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ketuma kumbe pilot ni kumira ndenda kumira tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa Sunday si handa thainya kinyagia thaa 7 thini wa tabarira gukenga Sunday edition aria matuma tabarira ndo gukinyira na njira igwete mundu ugwitwo John Bogo mtoto wa Sonko na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri kamacokeria ngatho cia mwanya onake mundu gwitoka rwege kamucokeria ngatho ni tondu wa guka na andu metagwo Emmaus Affordable Homes and Properties ni tondu wa kurugamirira tabarira eno ona wakamacokeria ngatho riu reke tuhingirwo ni mundu ugwitoka rwege na rwimbo rwake rweru tukionana guku muthenya wa Sunday tuhingire Israeli makiuma kwa Firauni mbere yao magikora iria itune thutha wao ni mbuto ya Firauni maumite thutha nigetha yuke manine kiugo kuhotwo gitikaume thiini waku wi muhotani wi mundu wa magegania aya urona mokite mamunine gutiri hindi ugacoka kumona ringi